Mwiri wa David Duati, mwanake wa miaka 26, ukomete mochari-ini ya General Kago Thika thutha wa muturire wake gukinyio muthia hindi iria kuratumukire ngahiha thoko-ini ya Kiganjo Thika. Duati akihurwo rithathi na gukua hau. Family ya Duati na uria urari mutwarithia wa nduthi ikiuga ni uritwo ni mwanake urari na kioneki. Arari mundu mwathiki, mundu uraigwa uria arerwo ahitia, wamwira arekebishe ni ararekebishaga. Ndinona muru wa maitu arakuire uguo gikuo kia ruo, tondu nie riria ndathire ngimura ndakorire anyitiriire githuri thakame no kuma yaumaga. Tikuya araiyite kindu kia mundu onaki, tondu riria atarari ni aroka akanjira mwari wa maitu ndire na kindu kuona atia ngamuikia mbere tondu nake ni ari ajikia mbere. Riu makienda kihonto githingatwo. Ndi akoretwo na ndoya roni kiama-ini ndamugurira nduthi wandirikitie nginya kuriha at least mwana itu tugerie guteithania to gwitu tutihotete tugeragia guteithia kunyitanirira uri umwe na uri ungi. Riu turakoretwo tugikua boda ithuĩ ta family no twende kihoto kia mwana witu kionekane. Nao atongoria a Kiambu matongoretio ni Gavana Kimani Wamatangi makienda ikinya ria watho ritacukirio aria maracungiriirie ngahiha ici na gikuo kia Duati githuthurio na aria mekunyitikana na mahitia mahakwo moko na monane na watho. Mwana ucio rarathwo ndari mucinga kana ti gwa itu andu marathanaga mena micinga eri ona thenema-ini aria mwakiroragera thenema cia cowboy ri matiakihuranaga John Wayne makirathana ri matiakirathanaga na Body 7 kana ti gwa itu aria metagwo na othe makao mena micinga kana tiguo no ri uraratha mwana utari nginya onaki oronaki mwana utari onaki. Inspector General, sisi kama hutaki tufanye maandamano kwa sababu tutatoa ilani ya kufanya maandamano makubwa sana hapa Kiambu kwa sababu ya hiyo matendo. Tunataka kufikia usiku wa leo tusikie huyu amekamatwa kutoka kwenye amejificha kwa hospitali. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.